Mbere ya itomboya rĩrĩ rĩirigĩirwo, andũ amwe marateaga gĩko na angĩ makaroria mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko haha. Gũkũ arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia Ũndirĩ makĩrĩma na kũgucia maĩ matarĩ na kĩharĩro, no rĩu nĩ kũndũ kũgitĩre na kũmenyerere. 3.3 kilometers ciĩna rũgiri. Kĩndũ kĩngĩ gĩkĩkĩte, tũrarĩ na mĩnyua maĩ maingĩ mũno gũkũ thĩinĩ wa Ũndirĩ, kũrĩa gwĩtagwo riparian land. Na thaa ici gũtirĩ mũnyua maĩ ona ũmwe, community nĩ ĩtĩkĩrĩte kweheria. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩkĩkĩte nĩ atĩ tene nĩ kũrarĩ na pollution, nĩ kũrarĩ na sewer nyingĩ mũno ĩraingagĩra Ũndirĩ, no thaa ici rĩu nĩ gũtirĩ ona ĩmwe ĩraingĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũgĩte na information center itũ, ĩrĩa mũndũ angĩenda gũthoma ũhoro wa gĩtomboya gĩkĩ kĩa Ũndirĩ angĩũka gũthoma. Kũringana na CEC wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu, gũcabithio kwa itomboya rĩrĩ ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ gũkũhotithia thirikari na honge ta NEMA na WARMA iria ithaitagĩra maĩ na marĩa matũrigicĩirie cigathĩke mawatho na mĩkana mĩrũmu ya kũrigitĩra. Wetland ya tarĩu ya Ũndirĩ nĩ different na rĩngĩ ya kũrĩa Abardares, no nĩ tũgakorwo twĩ na mawatho mathondeketwo thĩinĩ wa gazettement iyo. Nĩ gũkoragwo na mawatho no wĩke ũndũ ũngĩka, koguo nĩ gũgakorwo na mawatho ta macio. Kũnyita piũ na kũ-enforce tondũ andũ amwe mareka ũguo no waganu mareka, koguo NEMA twagĩrĩirwo nĩ kũmĩ-support mũno. Wona handũ hena waganu tũkera NEMA. Na yangazetwo nĩ kuonania atĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩtũma maĩ mathũke, maĩ manyihe na maũndũ marekwo matarĩ mega ma kũgirĩrĩria maĩ, quality ya maĩ kwĩrĩ njega, nĩ mekũhota gwĩkĩka. Kũmenyererwo kwa itomboya rĩrĩ rĩa Ũndirĩ gũcũngĩrĩire kuongerereka kwa maĩ njũĩ-inĩ iria ciunagĩra rũĩ-inĩ rwa Nairobi na kũhotithia kaunti cia Kiambu na Nairobi cigayane maĩ matheru. Nĩ tũrona Athi Water Services Board ĩrĩa ĩrĩ under Ministry of Water, nao nĩ ĩrathondeka sewerage systems gũ-control sewage nĩguo itikaingĩre maĩ-inĩ. Kũgitĩra itomboya rĩa Ũndirĩ nĩ itacũkia rĩkũhotithia NEMA gũtacũkĩria makinya ma watho arĩa othe mekũnyitĩkana magĩte gĩko, ũndũ ũmwe na gũthundũra mĩbango ya gũcokia riri wa Ũndirĩ ũnyitanĩri-inĩ na arĩa marigicĩirie. So we have been talking and engaging the farmers around wetland, to ensure that mareka their farming activities with minimal pollution. The beauty about it nĩ atĩ they are willing to cooperate. Mĩtaratara ĩno yarĩka, itomboya rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi a nja na thĩinĩ wa bũrũri arĩa marĩ hũgũrũrũ-inĩ magĩtanywo gũteithĩka hanene na mĩbango ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwanjĩrĩria. Tũrenda kũgĩa na indo ta ziplining terĩa ĩkoragwo Kereita Forest. Nĩ tũrenda gũkorwo na indo ta amphitheater kũndũ andũ mangĩũkaga rĩrĩa mena mĩcemanio yao magoka gũkũ Ũndirĩ. Nĩ tũrakorwo tũkĩenda andũ magokaga kuona nyoni gũkũ tondũ twĩna nyoni makĩria ya 70 iria cionekete na iria itarĩtwo nĩ andũ a Nature Kenya. Nĩ tũkoretwo ningĩ tũkĩaria na community, andũ arĩa mena mĩgũnda ĩrigicĩirie itomboya rĩa Ũndirĩ, hĩndĩ ĩrĩa ageni acio maroka nao makakorwo na indo mangĩhota kũmenderia. Makinya marĩa makinyũkĩtio ma gũthaitĩra na kũgitĩra itomboya rĩrĩ rĩa Ũndirĩ nĩ maciarĩte matunda, na rĩu mawatho makĩria no megũthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ũndirĩ, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.